Andũ ethĩ wondi-inĩ ya Kĩbĩbĩri Nyandarua no mathiĩte na mbere kũhũrwo njeki na indo citiganĩte cia gwĩkũria. George Wanginya, David Kararĩ na Kamau Conjo makĩamũkĩra ng'ombe 2 cia iria, iteo hamwe na macini cia kwenja njuĩrĩ. Mheshimiwa nĩ atwĩrĩire ng'ombe cia gũkama na rĩu mheshimiwa nĩ arĩkĩtie gũtũhe. Tũramũcokeria ngatho na tũkamwĩra arĩme gũkumia tondũ nĩ atũteithia. Rĩu ona nĩ tũkũhota rĩu kũruta wĩra, nĩ tũrĩcituagĩra na nĩ itũheaga iria. Na tũkanyũrũrio mũno tũkĩragwo cikoneka, no rĩu ihinda rĩrĩa kinya twĩ nacio. Ngauga Mami Gĩce, tũrakũhoera Ngai ũthiĩ ũguo ũguo ũthiĩte nĩ ũgũtũtwara haraihu. Akĩaria thutha wa gũtuga ayuthi aya MCA wa Kĩbĩbĩri Paul Ngĩce augĩte ũteithio ũyũ nĩ ũmwe wa kĩĩranĩro gĩake ahingĩtie kũrĩ aya atatũ. Ng'ombe ta ici ndĩrarekereria kũrĩ andũ aya ethĩ nĩ tondũ mbeũ njĩthĩ nĩ yariganĩire na rĩu no nginya twende kũmokĩria tondũ aya nĩo rĩu future ya bũrũri. Na rĩrĩa twa empower anake aya, andũ aya ethĩ twama empower magathiĩ na mbere. Ũyũ nĩ ekũhota kwenja andũ, ndegũkorwo na thĩna wa gĩtĩ rĩngĩ. Incubator tũheanĩte makĩria ma 30, mabara na maĩ tũgaka nĩguo andũ mahote kumĩra na mathiĩ na mbere. Oho Ngece nĩ athingatĩte ayuthi gũthiĩ na mbere kũmba ikundi nĩguo mahote kũhũrwo njeki nĩ thirikari o hamwe na andũ a wendi mwega. Na nĩ ngwenda kũũmĩrĩrio na arĩa matakinyĩirwo atĩ thĩinĩ wa ngurubu icio mũrĩ thĩinĩ wacio tũgũka mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ tũrĩ rĩ, ta rĩu nĩwona mbwahũrũ ĩno. Nderĩire aikari nĩ tũkagĩa na mbwahũrũ, ndandiririre. Nderĩire aikari atĩ nĩ ngamahe matangi nĩ ndĩmahete. Ndamerĩire nĩ ngamahe mbembe nĩ ndĩmahete. Ona matũra marĩa mangĩ thiĩte rĩu ngĩragĩra rĩ, onao rĩ me pipeline-inĩ. Twĩna mahinga, Gĩtwe, Manunga, macinarĩ, Kabati. Mwena-inĩ wao arĩa magunĩkĩte nĩ meranĩire kũhũthĩra ũteithio ũcio gwĩkũria. Ngai atũteithie ng'ombe ici ithiĩ tũrathime tondũ nĩ igũtũhe njaũ, nĩ ĩrĩkũheaga thumu na iria rĩingĩ. Ĩkũndeithia tondũ nĩ nyuaga karia na ngahota kumĩra bara ta andũ arĩa angĩ. Ngĩthiĩ wĩra ũrĩa ũngĩ thiaga nĩ ndĩambaga kumĩria karia. Gĩkĩ nĩ gĩkũndeithia harĩa wĩra-inĩ gũkorwo ngĩetha kanyamũ harĩa customer rĩu nĩ marĩkoragwo marĩ andũ ega maikarĩra, nĩ ndĩhotaga kũmenja wega rĩu. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.